Kuringa kwa mbura nene iria yuraga kuma mweri wa kana gũtuĩkĩte kĩrathimo kũrĩ arĩmi bũrũri-inĩ no itũũra-inĩ rĩa Umoja kaunti-inĩ ya Nairobi. Mbura ĩno ĩhithũrĩtie thĩna ũrĩa aikari a nyũmba ya Magĩkombora makoretwo naguo matekũmenya. Gĩkĩ nĩkĩo gĩko kĩrĩa kĩigĩrĩte nyũmba-inĩ ciao. Bedroom maji imesimama hivi. Choo. Makiuga kiumaga na thĩ mũberethi-inĩ wa gũte maĩ ma gĩko ũrĩa ũhĩtũkĩire rungu rwa nyũmba ĩrĩa maikaraga. Thutha wa mbura kura, maĩ ma mbura matukanĩte na ma gĩko na kũingĩha, ũndũ mĩberethi ĩremetwo nĩ gũtwara maĩ na gĩkĩro kĩrĩa maraingĩra nakĩo. Ndathamire nyũmba ĩno early January na nĩkoretwo na thĩna wa drainage system. Sewage nĩ ikoretwo ikĩblock, kĩoro gĩkaingĩra nyũmba, na tondũ nĩ ndĩ ground floor nona rĩu ndĩna hena main yo thutha neno ĩha gatagatĩ. Rĩu yaihũranwo na haha nja nginya kũingĩra nyũmba tũraingĩra na sewage nyũmba. Since I came it's 1 week. Lakini jana nilitoka hata mimi mwenyewe siwezi ishi hapo. Huyu mtoto ni mamake sasa naishi hapo. Kwa mlango lazima ukanyage sewage na ni mafi. Ndani ya nyumba uwezi ukaoga, ni mafi. Yani hata choo uwezi ukaenda. Akomboria marauga nĩ mageretie na kũranĩria na mwene nyũmba ũrĩa merĩte nĩ atũmĩte mũmenyereri wa nyũmba ici kana caretaker ona gũtuĩka marauga akoretwo akĩmarĩria ũru. Huyu mama alitreteniwa jana na alitreteniwa pamoja na shemeji yangu. Mimi I came nionane na huyo agent. Nimwambie sheria iko. We are all human beings, wa threaten na ka threaten kurudisha deposit. Sasa we want that deposit. Watoke watafute nyumba. Si nimeambia si nyumba moja hata pande ile nyingine iko na shida. Si lazima tungeona kwani basi muone mkachukue huko. Sasa mbona tusianze hapa? Hebu toka tafadhali. Ĩrĩ njĩra ya kweherera ũgwati ũyũ, akomboria rĩu matirĩ na wa gwĩka tiga gũthama, ũndũ ũrĩa ũrĩ na goro rĩrĩ mawĩra na biacara nyingĩ ithararĩtio nĩ mũrimũ wa COVID-19. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.